Yomwe thengia ya maundu matiganite na mirugamo itiganite ria twinayo he mundu rajira gathunguri muthure matire na thitima kuma ira ndikane githunguri kane gathunguri kuria muthure matikoretwo mena thitima kuma iyo ni wega makirorwo ni wega ruce wangici kana nyina wanganga wanyitura kiugo imitambo-ini muno ndu ingi tuthie na mbere na kwaraniria kwa hinda rindo kana nigetha tukorwo tugithie mashinani matura-ini matiganite tumenye maria maragithie na mbere na gukigariura ngonyiti ugeni muno makiria ana nigetha tukorwo tugitwarana tukiri hamwe twambirire kuria kaunti ya Nyeri na nigetha tumenye maria wahua ngugia tuhaririye rucini rwa umuthi niamu ni kurikirie guthereruka no tutanathi kwi wahu tugukorwo tukihiuka kuria kaunti-ini ya Kirinyaga na nigetha tukorwo tukiaraniria na Wainaina wa Kiari akorwo agitumenyithia ni mariku maya atumathira rucini rwa umuthi. Wainaina mwarono waku nigetha ukorwo agitumenyithia uria kaunti ya Kirinyaga irari mutha. Thengiũ mũno Maina Kihumo gĩkwamũkĩra na njĩra njega no toguo wagĩkorwo gĩgĩtarĩria nĩ atĩ andũ no maragĩthiĩ na mbere na gũgĩthomera riboti ya BBI no kĩrĩa tũrakĩenda kwarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ciĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna. Aikari a kaunti ya Kirinyaga ningĩ magĩkoretwo magĩkiuga na wakĩigua gũkĩrĩ na ndereti ya atĩ icigo imwe nĩ irakĩamũkĩra mbeca nyingĩ hihi no makĩenda magagĩkorwo magĩkĩamũkĩra mbeca iria ikũmateithĩrĩria harĩ gũgĩkorwo magĩgĩthiĩ na mbere na ũkũria wa kaunti ĩno na ũkũria wa icigo iria makiumĩte. Hĩndĩ ĩrĩa tũgĩkorwo tũgĩkĩarĩrĩria ciũgai wa kĩgĩna nĩ tũrakĩonire BBI kana riboti ya BBI ĩgĩkiuga atĩ gĩcunjĩ kĩa 35 kĩrĩ gũkorwo gĩgĩthiĩ kaunti-inĩ nĩguo gũgĩkorwo gĩkĩnyitĩrĩra icigo kana ũkũria wa icigo cia matũra. Hihi ciĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna gĩkĩ tũkiuga kĩrĩa kĩragĩthiĩ icigo-inĩ cia bũrũri hihi mbeca ici nĩ gũkorwo cigĩkĩigana gũgĩkorwo atĩ nĩ gũgĩkorwo igĩgĩtungatĩra aikari koretwo tũgĩkĩnyitana na mũthuri ũmwe wĩ haha hihi agĩtwĩre hihi kũringana na woni wake mbeca ici mũngĩenda ikorwo igĩkĩgaywo atĩa kĩgĩna gĩkĩ kĩa 35% gĩgĩkorwo gĩkĩiganĩte na hihi mbeca ici tũngĩgĩkorwo tũgĩgĩtigĩrĩra atĩ citinorĩra na rĩngĩ tigũkorwo igĩgĩthiĩ njĩra-inĩ cia ungumania kwa njĩra marĩtwa maku. Marĩtwa makwa njĩtagwo Joel Magondu ndĩ mũikari wa Kirinyaga. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kuga nĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa andũ arĩa mareciririe ũhoro wa kũrehe 35% ya kĩgĩna gĩa bũrũri thĩinĩ wa kaunti. Meciria macio nĩ mega mũno no meciria makwa ingĩciria atĩ ta korwo nĩkuo marathondekire ũhoro wa kũrehe kĩgĩna na mathondeke formula ya kũrehe ĩrĩa rĩhũthĩkaga nĩgetha kĩgĩna kĩu gĩkagaywo na ũiganani thĩinĩ wa counties citũ. Ũndũ ũcio no ũkorwo ũrĩ mwega mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgĩte nĩ gũkorwo kwĩna thĩna mũnene mũno makĩria nĩ ũndũ kũrĩ hĩndĩ tũrarĩ na thĩna wa ũgai wa kĩgĩna gĩkĩ na mbirũ ĩgĩthiĩ thĩinĩ wa Senate na ĩgĩtuĩka nĩ yahũthĩra ihinda inene mũno na nginya ndagĩka ya mũico ndĩatigĩrĩirwo maũndũ macio nĩ makinyanĩra. Koguo niĩ meciria makwa nĩ atĩ ta korwo ihinda rĩrĩ no tũrute mũigua hamwe na mahira tuge nĩ tũkũrehe kĩgĩna na formula ĩthondekwo o thĩinĩ wa BBI. Thĩinĩ wa Mount Kenya nĩ twaheanĩte formula ĩrĩa tũngĩenda ũgai wa kĩgĩna na tũgĩte ithuĩ tũkwenda 1 man 1 shilling 1 vote na kĩu nĩkĩo tũngĩenda ona thĩinĩ wa BBI kĩingĩre atĩ nigetha mũikari wa Kirinyaga akagĩa kĩragi gĩake mũikari wa Nyeri na mũikari wa kũrĩa kũngĩ guothe gũtigagĩtuĩke atĩ kũrĩa kwĩna andũ anini nĩkuo kũraheo mbeca iria nyingĩ no kũrĩa kwĩna andũ arĩa aingĩ nĩkuo kũraheo mbeca iria nini. Koguo tũngĩenda niĩ mwena wakwa hana ta Magondu ingĩenda gũtuĩke atĩ akorwo nĩ tũrarehe 35% na formula ya kũgaya 35% ĩthondekwo thĩinĩ wa BBI nĩgetha tũtigacoke ningĩ gũgacoka Senate rĩngĩ atĩ kwambĩrĩria kũgucania atĩ aya matikũheo kĩgĩna gĩkĩ kana nĩ mekũheo kĩgĩna gĩkĩ. Koguo macio nĩ meciria makwa. Kihumo njĩtĩkĩrie tu ndagĩka ĩmwe tondũ hangĩrĩ na mbeũ njĩthĩ hihi we nĩ ũcomete riboti ya BBI nĩkĩ gĩkĩwonera nĩkĩ kĩragĩtũma uge atĩ nĩ ũramĩnyita mbaru? Niĩ nĩ thomete riboti ĩno ya BBI na no njokerie ngatho mũthuri egwĩtwo Mr. Machoro kuma kũrĩa Kagio nĩ atũthomithĩtie biũ ũhoro wa BBI na rĩtana ndĩngĩikia kũrĩ mbeũ njĩthĩ matigetĩkĩre gũthomerwo eke mathome riboti ĩno ĩna maũndũ mega mũno makoniĩ mwananchi wa Kenya. Thengiũ mũno. Kihumo macio nĩ mawoni ma aikari a kaunti ya Kirinyaga hihi magĩkiuga maũndũ marĩa mangĩkĩenda magĩkorwo magĩgĩkĩrwo no akĩigua cio agĩkiuga agĩkĩũria mbeũ njĩthĩ riboti ĩno o nĩ maragĩthiĩ na mbere na gũgĩthomithio kũrĩa mwena wa Kagio na nĩ marakĩigua maũndũ marĩa marakĩrĩka na hihi agagĩkorwo ĩkĩra mbeũ njĩthĩ o nao makorwo magĩthomera matigagĩtĩkĩre atĩ gũthomerwo nĩ mũndũ ũngĩ. Hihi marakiuga riboti ĩno ĩkĩrĩ na maũndũ mega na no twakĩrĩrio cikĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna marĩa mangĩkĩenda magĩkorwo magĩgĩkĩrwo harĩa thĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ona icigo cia Mount Kenya kana ona kaunti ya Kirinyaga nĩ magĩkorwo magĩgĩteithĩka na kĩgĩna kĩrĩa ũndũ ũmwe na gũkĩrũmĩrĩra atĩ mbeca iria ona cioka kaunti-inĩ itirĩkoragwo cigĩkĩũrĩra na njĩra cia ungumania. Kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kiari Maina wa Kihumo ngũcokerie mwaro-nĩ waku.
muno makiria wa inina wake alieno wega andu mathina mbere na gugithoma nigetha makorwo magikimenya ni atia gugitarie imwe kwa imwe nginya kule kaunti ya Naikuru tukimenya nake wa ng'ombe wa Maina ni mariku maya tuhaririirie rucini rwa umuthi wa ng'ombe wa Maina mwarono waku. Thengi muno Maina Kihumo na kiroko kyo muthi turi nja wa thukuru wa thekondarĩ wa kia Maina guku ni gicigo bunge kia Bahati kaunti ya Naikuru o rigiriro-ini ria thukuru uyu ni itura rikioikaine muno ta mairo 6 na kiroko kyo muthi ndeto ĩrĩa yaroka kugomera itura rĩrĩ ni ati thukuru uyu wa thekondarĩ no ria arutwo a kĩrathi gĩa form 4 magĩkoretwo magĩthiĩ na mbere na mathomo mao thukuru no akorwo kĩhingo kwa ihinda rĩa ciumia 2 cigũka gĩtũmi kĩnene kana kĩrĩa gĩatũma gĩkorwo kĩhingo ni ati kũrĩ na arutwo ana arĩa marĩkĩtie gwĩkĩrwo mũkonde marĩ na homa ya COVID-19 thĩinĩ wa thukuru uyu na kũrĩ na arĩa maragithio na mbere kana makĩigĩtwo keheri-inĩ arĩa maragithio na mbere na gũkĩramatwo gũkĩrorwo kana hihi marĩ na homa ĩno arutwo mahinga o makĩria maigana rĩmwe ũndũ kũrĩ na arimũ a thukuru arĩa makĩigĩtwo nao keheri-inĩ nĩgetha gũkorwo makĩramatwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru kana makĩrĩ na homa ĩno ya COVID-19 nĩ ndeto ĩroka o rĩrĩ tũrakoretwo mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia twakorwo tũrĩ mwena wa thukuru wa Bahati na ũrĩa ũragĩkoretwo ũkĩrũmbũiya thutha wa arutwo 83 gũkorwo makĩrekererio kuma ward-inĩ kuma kĩrĩtagwo isolation kana quarantine ward na muthenya wa umuthi kana thukuru ũkĩingĩra ithabu-inĩ na kũhingia mathukuru 10 thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru marĩa marĩkĩtie kũgũmĩrwo nĩ homa ĩno ya COVID-19 nĩ thukuru tũkorwo tũkĩrora hihi ũrĩa megũkorwo makĩrũmanĩra na gũkorwo makĩrigita arutwo aya kana kũmakorwo makĩmaramata kuona nĩ thukuru harĩa arutwo makorwo matikoragwo ĩno ti thukuru wa boarding o nĩ thukuru wa day school ũrĩa arutwo makorwo makĩinũka oro mũthenya ũguo nĩ ũgwati onekana hihi wa gũkorwo ũtambĩte nginyagia kũrĩ matũũra-inĩ na mũingĩ ũrĩa ũkĩrigicĩirie na ũguo thĩinĩ wa ũramati wa thukuru na ũramati wa maũndũ ũrĩa marakorwo makĩana mwena ũrĩa wa Bahati nĩ ũndũ ũkorwo na ũtiganu mũno kuona arutwo makoretwo makĩingĩrana na andũ kũrĩa mĩciĩ-inĩ o ũndũ ũmwe na matũũra-inĩ ũguo ũrĩa thirikari ya Naikuru ĩkorwo ĩkĩramata arutwo arĩa makĩrĩkĩtie kũigwo keheri-inĩ na kana arutwo acio makĩrĩkĩtie kũigwo keheri-inĩ ũndũ ũmwe na arutani nĩ ũndũ ũkorwo tũkĩrũmanĩra naguo na kwaranĩria na minister wa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno nĩgetha agĩkorwo agĩtũtaũrĩra na njĩra ithiranĩte ũrĩa megũkorwo makĩramata ndeto ĩno thirikana ndakũmenyithia nĩ arutwo ana arĩa marĩkĩtie gwĩkĩrwo mũkonde marĩ na homa ĩno ya COVID-19 thĩinĩ wa thukuru ũyũ na ũmwe kena kesi ya mbere yagĩkorirwo ĩgĩkĩrwo mũkonde tarĩki 15 mweri-inĩ wa ũyũ wa 11 kũrĩa mũrutwo ũmwe wa mũirĩtu agĩkorirwo akĩhithũkio na homa ĩno na nĩ thutha ũcio nĩguo aya angĩ marĩkĩtie gũkĩhithũkio no ihinda-inĩ rĩrĩ thukuru ũyũ nĩ ũrĩkĩtie kũhingwo kwa thikũ ingĩ 14 cigũka nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ministry ya ũgima wa mũingĩ nĩ akorwo ĩkĩramata na kũrũmanĩra na ndeto ĩno nĩguo gũtigĩrĩra homa ĩno ndĩnakorwo ĩgĩtherema arutwo aya othe kana arĩa makĩrĩtwo kũigwo keheri-inĩ marakorwo makĩramatĩrwo mĩciĩ-inĩ kuona thukuru ũguo ndakũmenyithia nĩ wa arutwo gũka na kũinũka ti arĩa mokaga na gũkoma na riboti tũkorwo tũkĩrũmanĩra nao na tũkorwo tũgĩkũmenyithia maũndũ megũthiĩ na mbere na kwĩgariũra na gũkũrehera riboti ĩno mathaa-inĩ macio mangĩ kana mohoro-inĩ macio mangĩ maitũ marĩa megũkorwo makĩrũmĩrĩra no ihinda-inĩ rĩrĩ tĩtĩkĩria ngongĩ gũcokia mwena ũngĩ wa studio kũrĩ mũndũ gwĩtwo Maina Kihumo kuma kaunti ya Naikuru rĩtwa ũrĩa kwangetwo wa ng'ombe wa Maina tũthiĩ na mbere na kwĩgitĩra. Thengi mũno makiria wa ng'ombe hatirĩ ũrũtanganja andũ nĩ mathiĩ na mbere na kwĩgitĩra mũrimũ wa COVID-19 nakuo kaunti ya Uasin Gishu Danwanga ndĩramuone cembe ĩmwe kwa ĩmwe tũkorwo tũgĩthiĩ nginya kũrĩ we nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia namo marĩa tũharĩrĩirie kũu kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Danwanga mwarono waku. Nĩ wega mũno ndĩ kaunti ĩno ya Uasin Gishu kũrĩa ndĩ na andũ arĩa mena mawathe na marauga mũrimũ wa COVID-19 ũhotete kũmahe igũtha inene mũno tondũ biacara ciao itirakĩgacĩra ũguo wanjĩrĩria na rĩtwa rĩaku twĩre COVID-19 ĩramũtwara atĩa tondũ kwarĩ na wave ya mbere na ya kerĩ ĩramũtwara atĩa thĩinĩ wa biacara thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Uasin Gishu. Marĩtwa njĩtagwo Ibrahim Maina na wave ĩno ya kerĩ nĩ ĩkoretwo ĩna ũritũ mũno mũingĩ mũno nĩ ũndũ manithĩra nĩroraga andũ mũno andũ aingĩ arĩa tũĩ nĩ marakua nĩ mũrimũ ũyũ na rĩu kibiacara nyingĩ nĩ meto affect mũno andũ nginya rĩu nĩ maretigĩra ndiũ nĩ mbia kwaga rĩu nginya wĩra ũgathũka kuona kanyamũ ga gũtwarĩra andũ mũciĩ nĩ ĩgakorwo kwĩ kũritũ mũno rĩu ya kerĩ ti njega mũno andũ nĩ meceme na mũrimũ ũyũ biũ nĩ ũndũ mũrimũ ũyũ wĩkuo nĩ ũratwara andũ nĩ mekige naguo biũ mahota yes nĩ ũndũ wa kahinda reke twarie na ũrĩa ũrũgamĩrĩire andũ aya mena mawathe. Dan, ulikuwa umesema kwamba BBI iangazii maneno ya walemavu. Sasa hii tunaambiwa kwamba wameingiza ndani mambo ya walemavu. Sijui mumetosheka ama bado? Okay, tunashukuru kwanza. Mimi naitwa Dan kwa Chairperson of Disability. Kicha kwanza nimeona ile reformed ama edited version ya BBI si mbaya, lakini shida tu ni moja kwamba hizo
representation yetu imewekewa kwa political parties. I wish ingeremain tu kwa ile kama ya 2010 constitution ambayo ilikuwa imewekwa kwa katiba. So nilikuwa naomba kama hizo representation ingeandikwa kwa katiba, isiwaachiwe political parties wafanye representation ama election ya nomination ya person with disability. Hiyo ndio bado niko na shida naye. Yeah. Lakini mimi naona maneno si mbaya, lakini tu kitu kingine pia naona tu Kenya we are represented kwa sababu hiyo number of members of parliament wamekuwa wengi zaidi. Yeah. Dan, ningependa kuongea na nyinyi sana lakini naambiwa nimalize, nilikuwa nimepewa tu dakika 2. Ogwo gweto dakika 2 na mauma na maundu maingi muno makwenda kwaria no ni tuli kimera maingi thiini wa tafarira citu cia mathaa macio magithie na maingi kuma county no ya Uasin Gishu tiga gucokia studio. Gamuno makiria wanga amundu ehari kawega keroni kawega. Thank you. Tukiuma hu tuthie kure county-ini ya Mombatha anake Ndegwa Gathungo Ecemba tukorwo tugikimenya nake maria maragithie na mbere na kwigariura akuria mwena wa Mombatha. Ndegwa, mwarono wako? Thengio muno Maina Kihumo wiku studio gathi na mbere na kunyamukira na njira njega muno makiria kuma mweno wa Gicũa-inĩ na makiria ni thiini wa kaunti ya Mombatha na muthenya wa umuthi Ndurumeni ya Kameme TV turamimurikithia thiini wa kigomano kimwe kira kirathie na mbere tauni-ini no ya Mombatha kia anyiti itemi o hamwe na ahuraniri a ihoto cia muingi kuma mweno wa Gicũa-inĩ makiuga ati ni magirirwo ni gwithugunda uria meguthie na mbere na kwaririria kana gutetera ihoto cia muingi kuona ati mihango yao ni koretwo ihotometio na njira nene ni king'uki gya COVID-19 kana hari mitaratara ya kuhurana na king'uki giki. Ni kwenda tunyitanire na umwe wa aria matongoretie semina ino akorwo agitwira hihi niki gitumite macokani na hihi megukorwo magicenjia mithiire yao kana uteteri wao na njira iriko. Na asante sana kwa kuungana nasi hapa Kameme TV. Ningeomba uanze na majina afu tueleze changamoto zipi zimefanya muungane siku ya leo. Kwa majina ndo Simon Kazungu, nafanya na shirika la Kilifi Social Justice Center kama mkurugenzi mkuu. Wakati huu wa COVID-19 kama mashirika si Kilifi Social Justice peke yake. Mashirika mengi tumekumbana na changamoto mingi kwa sababu imebidi tufanye mambo tofauti na vile tumezoea kufanya. Kwa maana wakati huu hatuwezi kuweka makongamano, hatuwezi kuandamana mabarabarani kwa sababu ya ile hali ya ugonjwa wa COVID ulivyoingia. Sasa kama mashirika imebaki tuko na changamoto ya kuhakikisha kwamba lazima tutafute mbinu mpya za kufanya kazi, mbinu mpya za kuhakikisha pia wale wananchi kule mashinani tumewafikia na zile huduma ambazo kwa wakizipata waendelee kuzipata. But pia wakati kumekuwa na challenge vile vile kwa sababu ya vitu kama curfew, kesi mingi zimeenda unreported, especially hizi cases za gender based violence kwa sababu unajua curfew ikiweka ifike masaa curfew then watu hawezi kutoka nje na watu wengi hutendewa ama huko haki zao hukiuka wakati huo kwa sababu unajua kwenda kuripoti polisi utabidi ungoje mpaka kesho ndio uende kuripoti. Sasa mambo mengi yamekuwa yakiendelea katika wakati wa COVID. Naam, asante sana, tutaendelea kuangazia na pengine kutaarifu mtazamaji wetu wa Kameme TV pengine ni hatua gani mtakuwa mnachukua baada ya hapa. Juu ya wakati tutakatia hapo lakini tutazidi kuongea. Naam, asante. Maina Kihumo no waigwa mararira mitaratara ya kumahotithia gukinyira muingi o hamwe na kuhotithia muingi kuona ihoto kuona ati kahinda-ini gaka maundu maingi ni mathiete na mbere na kuhotomio ni maundu maria mathiete na mbere na kumurikithio ta kuhurana na COVID-19 o hamwe no igwa nikigweta horo wa kafio akiuga ati riu ni megukorwo makiarira maundu meru nigu makorwo makihota kuruira ihoto cia muingi kuma kaunti ya Mombatha. Ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathungu. Ngi muno makiria Ndegwa wa Gathungu ni tondu gukorwo githutirithia mwena ucio wa Gicũa-inĩ. Riu tukuhiuka kuria kaunti-ini ya Nyeri no mbere yo kumenyithia ati Penta Mabati Factory ni kambuni ihetwo ngerenwa ni gutongoria mwena wa uigithia wa real estate ona nginya kaheo kiheo kia Excellence Award 2019 eta the most preferred roofing supplier thiini wa Kenya yothe. Mabati ma Penta ni maikiro kia iguru na mena warrant ya miaka 15 hari geji ya 28 na warrant ya miaka 10 hari geji ya 30. Mena mithemba ya mabati itiganite ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi matiganite. Ningĩ mathondeka mabati kũringana na ũraihu ũrĩa ũkwenda wa mahe gĩthimi. Tia order yaku waringa kumahe order wetere thikũ 4 ukorwo kireherwo mabati. Transport gũtirĩ marĩhi ũgũkorwo ũgĩtio no ũrĩhe deposit icio ingĩ ũrĩhe makinyio mabati gwaku na gũtarĩ na mbeca no ũrĩhe na installment na warĩkia kũrĩha ũrĩherwo mabati. Mahũrĩre thimũ kũgerera 0700 883399 kana 0711 883399
ningĩ no mandĩkĩre email kugerera sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Hakitikĩrĩ ũndũ tangaja araniria nao nĩ magũkũrũmbũiya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Tukorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe, tukorwo tũkĩnyitanĩra na Wahu wa Ngũgĩ, nake akorwo agĩtũmenyithia marĩa magĩtũharĩrĩirie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Wahu wa Ngũgĩ, mwaro nĩ waku. Nĩngatho Maina wa Kihumo mũthenya wa ũmũthĩ ndekorwo ngĩmũrĩka ũthaka kana industry ya ũthaka nĩ ĩgĩkoretwo ĩrĩ ĩmwe ya industry irakũra na njĩra nene, na hihi harĩ biacara iria ingĩ wendia, ũhũthĩri na ũgũri wa indo cia gũkorwo andũ magĩkĩgemia hihi ũhana atĩa? Ndenda kwaranĩria na andũ makĩigana ũna, nĩ wakĩona kana mĩroreri wa Kameme TV nĩ yakĩona ndĩ thĩinĩ wa nduka ĩmwe ĩno andũ magĩũkaga gũkũ gũgĩthondekwo ndwara arĩa angĩ gũkĩhakwo nyamũ ici marahakwo. Na nĩkĩo ndenda tukorwo tũkĩaranĩria na mũirĩtu ũmwe haha agĩkorwo agĩtwĩra hihi biacara ihana atĩa. Wambĩrĩirie na marĩtwa maku, nĩ ngũĩ na andũ matikũĩ Kameme rĩngĩ biacara ĩkoretwo ihana atĩa, na indo ici nĩ ciambatĩrĩte thogora kuma rĩrĩa bũrũri wakorirwo ũkĩgũmĩrwo nĩ mũrimũ wa COVID-19? Marĩtwa makwa njĩtagwo Rose Mbogwa, ndĩ mũhakani wa makeup na ndĩ mũthondekani wa ndwara. Kanjuge kuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID indo nĩ cikoretwo cigĩthiĩ igũrũ tondũ kũrarĩ na thĩna wa indo cikiuma kuma nja wa bũrũri. Koguo nĩ ciambatĩrĩte thogora hanini, no tũragĩcokia ngatho tondũ bũrũri ndũhingĩtwo. At least occasions ta cia makeup rũracio no tũrathiĩ na mbere na kũmathondeka. Kĩũria kĩa mũthia Rose, rĩngĩ kila mũndũ rĩu thaa ici arathiĩ industry-inĩ ya gũthakaria andũ, kũhaka andũ makeup. Thiri nĩkĩ tũkĩrĩkia tondũ ndĩrwo mathaa makwa nĩ mathira? Thiri nĩkĩ gũkũ tondũ andũ maroka othe gũkũ? Nĩ quality services. Twageria kũmahe services njega biũ, na nĩkĩo mara prefer gũkũ tondũ reke tuge thiri nĩ service ĩrĩa tũramanengera nĩ quality, na nĩ tũratũmĩra products njega. Ũndũ wathondeka mũndũ ti kĩndũ gĩgũcoka gĩthiĩ kĩmũ affect wĩra ũroneka. Maina wa Kihumo na mwĩroreri wa Kameme TV, ndĩrerwo mathaa makwa nĩ mathira, nĩ mwerekeri wakwa, no nĩ wakĩigua maũndũ ũrĩa magĩikarĩte mũrimũ ũyũ. Marauga atĩ indo nĩ cirarĩ na goro, no rĩu marahoka atĩ indo nĩ gũthiĩ icoketio thogora wacio. Mwaro nĩ waku Maina wa Kihumo, nĩ ndarĩkia. Ũngeithĩrie Wangeci wa Kariuki na mũthuri ũgwĩtwo Gilbis. Mũhũri wakwa wa mbica etagwo James Maina, na niĩ rĩtwa ndiracenjia, no ndĩretwo Wahu wa Ngũgĩ. Thegio no hĩndĩ ĩyo ngagĩtwĩra Gilbis no na rĩtwa nĩ twaigua no warega gũgĩcenjia, hatikĩrĩ na thĩna. Ngeithĩria Maina mũno, thegio nĩ tondũ wa wĩra mwega mũragĩthiĩ na mbere kũruta mwena ũcio. Kahinda-inĩ gaka ndĩrenda gũtiga moko-inĩ ma DJ Jan 254 mena Wangeci na nĩgetha matũtĩrĩrie hau hangĩ. DJ moyo ukakuchagua, mdomo ukasema nakupenda. Hivi umepona alokutesa